Mwambie tunakuinua wewe Mungu wetu na Baba yetu. Mwambie tunakuheshimu mfalme wa wafalme. Mwambie wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayebadilisha. Mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu. Mwambie wewe ni Mungu unayebadilisha hali za kimwanadamu. Mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo mazuri na mambo ya ajabu. Mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo haiwezekani katika macho ya wanadamu. Usiku huu wa leo tunaliinua, tunaliheshimu, tunaliabudu na kulipa sifa jina lako. Tunaliinua na kuliabudu jina lako Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu pamoja nasi mtakatifu. Wewe ni Mungu unayetujua zaidi ya vile tunavyojielewa. Wewe ni Mungu unayetufahamu zaidi ya vile tunavyojifahamu. Siku wa leo tunaliitia jina lako Baba yangu, tunaliitia jina lako Mungu wangu, tunaliitia jina lako mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na wewe ni mwenye nguvu. O Bwana wa mabwana, usiku huu wa leo tunakuja kinyume maneno, tunakuja kinyume madhabahu yaliyoinuliwa yakiwa kinyume na madhabahu yako, tunaharibu na kuyabomoa katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mji huu wa Mtwapa, ndani ya kaunti ya Mombasa, tunanena baraka na uwezo wako, tunanena ukuu na ushindi wako, tunanena uaminifu wako Mungu wangu. Tunaliitia jina lako Bwana wa mabwana. Nena pamoja nasi usiku huu wa leo, nena na mioyo yetu usiku huu wa leo, nena pamoja nasi kwa sababu wewe ni mwema, nena pamoja nasi kwa sababu wewe unaweza, nena pamoja nasi kwa sababu unabadilisha, unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu, uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu. Jina lako liinuliwe na liabudiwe, jina lako lipewe sifa na litukuke, jina lako liheshimike Bwana wa mabwana. Wewe ni pamoja nasi usiku huu wa leo, wewe ni pamoja nasi Bwana wa mabwana. Riba shaka baganda, rima ya taraboza kabaganda, rima ya tarabazika ya tarabozia. My God and my Father, jina lako liinuliwe na litukuke, jina lako liabudiwe na lipewe sifa, jina lako liheshimike Bwana wa mabwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Tunaalika nguvu na uwezo wako, tunaalika Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani usiku huu wa leo, akatuelekeza kwenye ibada ambayo tunaianza Bwana wa mabwana. Rima shaka baganda rabozaya, rima ya tarababazika baganda, rima ya tarabozia, rima yanta ribo shaka baganda ramazia. My God and my Father, usiku wa leo tunatamani kutembelewa na kuelekezwa na wewe. Usiku wa leo tunatamani kupiganiwa na wewe Baba yangu. Usiku wa leo tunatamani kuelekezwa na wewe Mfalme. Rima shaka baganda rabozaya, riba yantarabozika baganda, rima yantaramamazikiribiganda. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Riba shaka baganda, riba shaka baganda, rima yantaramazika baganda, rimo yantarababazika, rabababa shaka baganda, rima yantaramamazika rabaganda. My God and my Father, have your way Jehovah God, have your way my Master, have your way El Shaddai, have your way King of Kings. Usiku huu wa leo Bwana wa mabwana, tunatamani kutembelewa na wewe Bwana wangu. Usiku huu wa leo Jehova Mungu, tunatamani utembelezi wako, tunatamani kutenda mambo mazuri na wewe.
Tunatamani kutendwa mambo ya ajabu na wewe, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kushikiliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rimashakabaganda, rimashakabaganda, ribashakabaganda. Tuna kila sababu usiku huu wa leo, wapendwa, tulimwomba Bwana awe pamoja nasi kwenye ibada ya mchana wa leo, na Bwana ametupigania, amesimama pamoja nasi, ametuinua na kutuhifadhi. Tumefanya kulingana na mapenzi yake. Uinue sauti, upaze sauti yako, umwambie pokea sifa, umwambie pokea utukufu, mwambie pokea heshima na mamlaka, mwambie wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, mwambie wewe una uwezo na una nguvu, mwambie wewe ni Mungu wa ajabu, mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu. In the mighty name of Jesus. Riba shaka yantara mazaka baganda, rima yantara mamazika baganda. My Father and my God, usiku huu wa leo Jehova, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tulikuomba tangia asubuhi tulipokuwa tukiondoka mahali hapa. Kubali kuandamana nasi Baba yangu. Tumeuona ushindi wako, tumeuona ukuu wako, tumeuona uaminifu wako juu ya maisha yetu Mungu wangu. Tuliposa jioni hii leo, twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea miguuni mwako, twanyenyekea chini ya uwepo wako, tukisema umetukuka, tukisema umeabudiwa, tukisema umeheshimika, tukisema wewe ni Mungu zaidi ya miungu, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa na hata kuabudiwa, kupewa sifa na hata kutukuka, katika jina la Yesu Kristo. Umetulinda tokana na mabaya, umetulinda tokana Bwana wa mabana na vita ambavyo vilikuwa vimeinuka kinyume na maisha yetu mtakatifu. Tuna kila sababu ya kushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kukupa sifa. Bwana wa mabana, si nguvu wala uweza wetu, lakini ni uwezo wako Jehova Mungu, ni uweza wako Mungu wa miungu. Wewe ndiwe umetupigania, wewe ndiwe umesimama pamoja nasi, wewe ndiwe umetuelekeza, wewe ndiwe umetupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Orabashakabaganda, rima yantara mamazikarabaganda. Wapendwa, tulipitia mahali ambapo wengine wetu tungedhuriwa, wengine wetu tungepitia mambo mazito, wengine wetu tulipitia mahali ambapo tukaputana na vitu ambavyo vingetudhuru kwa njia moja ama njia nyingine, lakini Mungu ametuwezesha, ametupigania tokana na hayo yote. Why don't you thank him tonight? Mwambie unastahili, mwambie wewe ni Mungu muweza wa yote, mwambie kando na wewe hakuna Mungu mwingine, mwambie Bwana wa mabana, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu, wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu. Bwana wa mbinguni, uhimidiwe mfalme, uhimidiwe Bwana wa mabana, uhimidiwe Jehova Jireh, uhimidiwe Mungu muweza wa yote, uhimidiwe El Shaddai, uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo mema na ya amani. Rabashakabaganda, rima yantaraboza karabaganda. Fungua tu kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana, nina kila sababu ya kulitukuza na kuliheshimisha jina lako. Mwambie Bwana, nina kila sababu ya kukutukuza kwa sababu wewe ni mwema, ya kukuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu, ya kukuheshimisha Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante mfalme wa wafalme, vita umepigana kwa ajili ya maisha yetu, twasema uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana. Rima shakabaganda, rima yantarabozaya, rima mamazakabaganda, rima shakara yantaramamazia. My Father and my God, nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukuheshimu, nina kila sababu ya kukutukuza. Ni asante kwa sababu wewe
wewe ni mwema, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni asante kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu na unatenda mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Penda fungua kinywa chako tu jioni hii ya leo, mwambie Bwana wa mbinguni, siku ya kesho mahali ambapo umekusudia na umepangia tutakanyaga kwa miguu yetu, tunapata kasa katika jina la Yesu Kristo. Nena baraka mahali ambapo tutaenenda siku ya kesho. Mpendwa, mwambie Bwana tunanena neno lako mahali pale tunalitagaza, mwambie tunatuma neno la 17. Ni ahadi yako umetuahidi ya kwamba Bwana wa mabwana, hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume na wale ambao ni watakatifu, na wale ambao wanaandamana na wewe, na wale ambao wameweka matumaini yao kwako, itakayofaulu ndani ya kazi yake mtakatifu. Mwambie mfalme wa wafalme, vita ambavyo vimetagazwa na yule muovu mahali nenda siku ya kesho, tunaharibu vita hivi, tunabomoa haya madhabahu, tunainukia Bwana wa mabwana haya maagano ambayo yamewekwa na wanadamu. Bwana wa mabwana, tunakuja kinyume maagano haya katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana hii ni ahadi yake, alituambia ndani ya mbele za wapenda ya adui wetu, Bwana atatuandalia meza mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana tuna kila sababu ya kuelewa na kufahamu ya kwamba wewe ni Mungu muweza wa yote, wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Gari tutakavyotumia siku ya kesho, tunazikabidhi na damu ya Yesu Kristo, tuitisha ulinzi na damu ya Yesu Kristo, ndiyo tunayonena juu ya gari hizo katika jina la Yesu Kristo. Instrument tutakazozitumia, tunanena baraka zako, tunanena ushindi wako Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu. O mtakatifu wa watakatifu, tunasimama Bwana wa mabwana, tukinena baraka na uwezo wako, tukinena ushindi wako na ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Tuelekeze kwa sababu wewe ni mwema, tuelekeze kwa sababu wewe ni mwaminifu, tuelekeze kwa sababu una nguvu na uwezo, tuelekeze kwa sababu unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia Bwana wa mabwana kwenye kipindi kingine cha kulisikiliza neno lako ama kulingana na mapenzi yako, tunakabidhi watumishi wako mikononi mwako. Our Archbishop tunaweka mikononi mwako, our Bishop tunamweka mikononi mwako. Wabariki na wainue, waride na waongoze, tunawazingira na damu ya Yesu Kristo. Tunanena ulinzi wa kibingo, tunanena ulinzi wa ajabu juu ya maisha yao Bwana wa mabwana. Tunatangaza usiku wa leo, hakuna silaha itakayoinuka kinyume na maisha ya watumishi wako itakayofaulu ndani ya kazi yake. Tunatangaza usiku wa leo, mikono itakayoshikamana ikiwa kinyume na maisha yao, tunatangaza haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Ibada itakayotolewa mahali hapa Bwana, kaipokea kwenye kiti cha enzi, kaipokea ukiwa kwenye kiti cha enzi, in the mighty name of Jesus. Riba shaka ya tarabozaya, rima ya tarababazika, in the mighty name of Jesus. Tunanena ushindi wako, tunanena ukuu wako, the mighty name of Jesus. Mkono wako watu waone, walisi jina lako, e Baba wa mbinguni. Mkono wako
watu waone, walisifu jina la. Simama kwa miguu yako tunapomwambia, nyoshe mikono yako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina la. Mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Wambaragia muno Ngai kĩgongona gĩtheru, twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũteithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twacererwo hanini tondũ thaa ici nĩcio tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Kana tũkome tũkameka rũciũ? Ndĩ nĩ ndĩramũiguĩrĩra tha. Ita ici tigĩikarĩrwo nĩgetha muoyo mbica wega. Hakuhĩrĩria-inĩ haha ũguo tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwena ũrĩa tiga andũ arĩa mena wĩra, mũndũ ũtarĩ na wĩra mwena ũcio nĩ oke na gũkũ, andũ matikae gũcũnga mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Mtikuga ameni. Watu wasonge mbele, mchukue vikiti zenyu, kusongeni mbele kabisa. Margaret thoga ibere fio, turenda muthoge mbere, ona wenda gutindika pro ni eguthoga ndai na thina. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Mr. Kahege ukana gĩtĩ gĩaku haha kwĩna bishop, ũkawĩikarie bishop haha. Mr. Kahege, Pastor Irongo ũkamũikarie bishop haha. Sifu jina lako, twasema zote Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Wenye baraka wale waombao, wenye baraka wale
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Yesu mwenyewe alisema, wana maono wale waomba, haleluya, wana maono wale waomba, wana maono wale waomba, na Yesu mwenyewe alisema, wenye maono wale waomba, haleluya, wenye maono wale waomba, wenye maono wale waomba, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema ni haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, ayayaya, na Yesu mwenyewe alisema, wenye ushindi wale waomba, haleluya, wenye ushindi wale waomba, ayayaya, wenye ushindi wale waomba, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema, wenye hekima wale waomba, tunasema wenye hekima wale waomba, haleluya, wenye hekima wale waomba, na Yesu mwenyewe alisema, wanaokesha wale waomba, haleluya, wanaokesha wale waomba, haleluya, wanaokesha wale waomba, na Yesu mwenyewe alisema, wavumilivu ni wale waomba, wavumilivu ni wale waomba, ayayaya, wavumilivu wale waomba, ayayaya, na Yesu mwenyewe alisema ni haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, na Yesu mwenyewe alisema, haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, ayayaya, haleluya, Yesu haleluya, na Yesu mwenyewe alisema, watamwona Mungu wale waomba, ninasema tamwona Mungu wale waomba,
Yesu, haleluya. Na Yesu mwenye alisema, wamwona Yesu ni wale waombao, watamwona Yesu wale waombao, watamwona Yesu wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, wasaidiwa wale waombao, wasaidiwa wale waombao, wasaidiwa wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, ni haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Shaka ya ndozi. Kila mtu ajipeleke mbele za Bwana, mshukuru Bwana, liinue jina la Bwana jioni ya leo, litukuze jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana mtakatifu wa watakatifu. Ninakuinamia usiku wa jina lako, wewe unayeketi kwenye kiti chako cha enzi. Ninakuabudu usiku wa leo, ninakuheshimu, ninakupa sifa, naliinua jina lako kuu, jina ambalo limetipita majina yale mengine. Nakupa sifa mtakatifu wa watakatifu, na kuinua Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kuinua Yesu Kristo mwana wa Mungu, na inua damu ya Yesu Kristo inayotutakaza kila wakati na kila dakika, na inua neno la Mungu juu ambalo limepita maneno lingine lolote duniani. Uhimidiwe na uinuliwe milele mfalme. Tunakuabudu jioni ya leo, ndagushokeria ngatho, ndakwambararia ni tondu niwagiriire kugocwo na guteo. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironenehio. Ni ndakuhe ugoci utuko wa umuthi thiini wa mahoya ma hwaini. Thamaka ngoro-ini citu, thamaka. Ndakunengera ngoro ino yakwa, ngimĩtherithia na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Hingũrithia matu makwa na mwaki wa Roho Mũtheru, njiguo ũkĩaria, na nĩgetha ndaũkĩrwo ũkĩaria. Chukua ushukani mfalme, uthamaki ariwe na wari ariwe, ugari ũtukũ wa ũmũthĩ no twarĩrie. Ndahoya strengthen andũ aku, ndamahoera hinya mweru, ndamahoera thayo mweru. Uririkane ũtungata ũrĩa matinda magĩtungata. Ndeteria ngoro ciao hinya, ndeteria ngoro ciao thayo, ndeteria ngoro ciao kinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ririkana andũ aku no meke wega. Twagũthathaia na twakũgoca ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndĩrirĩirie rĩrĩa theru makaina rwĩmbo rwa gũkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngoro yakwa ũndeithie ĩgakorwo ĩkiuga gũthera wĩ mũtheru. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Ndaneana kanitha wa online guoko-inĩ gwaku, kanitha wa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku. Ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩria ngoro ciao, uga na ngoro ciao, tuga ngoro ciao, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũgoca, twakũnenehia na twagũtũgĩria. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Twatherithia gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, tukiamũra handũ ha tũkĩhatua kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Thamaka rĩu Ngai, nĩwe twakũrekererio thamake, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Aria na andũ aku nĩ tondũ wĩ mwega, uga na andũ aku nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai.
thamakĩra rĩera rĩrĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ rĩera, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ thĩ ĩno nyũmũ, twahoya rĩera rĩega. Tũtingĩriganwo tũkiuma tũkwĩrire tũhe rĩera rĩega, na nĩ ũtũheire rĩera rĩega Ngai. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩu twetie rĩera rĩega kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩgetha ũtũthamakĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Twagũthathaia na twakũgoca, tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wĩ. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Hallelujah. Mutiuge ameni. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe itũũra rĩa Mombasa Kizingitini, nĩkuo tũrĩ thĩinĩ wa kũrĩa twamũkĩrĩtwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Pastor Margaret, na ndirona harĩa arĩ, akore hakuhĩ nowe gũtũkuhĩrĩria, na Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ona akirĩrĩrie kũmwĩka wega. Ameni nĩ njega tondũ twĩ nja ithuothe, na nĩ ũroneka ũrĩa ũracũnga kamuoya mbica wega biũ, na mũgatigĩra nĩ muamĩoya wega nginya ona akĩrĩkia gũturũka. Ũcio nĩguo thaka wa video. Na arĩa mehithĩte, arĩa Pastor Monica mũkaroreria kamera na hau, na Pastor Dan, na arĩa angĩ mekũrĩa ũguo nduma-inĩ, andũ agatuma Mwathani arogocwo. Amen. Aya tarĩyo timu ĩrĩa nene. Aka nĩyo timu ĩrĩa nene. Mwathani arogocwo. Amen. Na inyuĩ no mũthekie mũndũ. Nĩ kwenda thitima, kuga nĩ ithuĩ aingĩ. Nĩ andũ akarũru gaka kanini, karĩa nĩko karũru kanene. Ngai nĩ amũteithie mũtuĩke akarũru gaka kanini. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkoretwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, na nĩ ngwendaga tũcokere kiugo tũthomete mũno thĩinĩ wa Johana 10 kamũra-inĩ ga 8, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana aiguire mũgambo, na mũgambo ũcio akĩũigua woima igũrũ, agĩcoka akĩigua mũgambo ũcio wamwarĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo oe kabuku na akaiyũkie, na akĩrwo kabuku kau akahingũre, na John Kafes DJ Reverend nĩ etereire Bible yake, akĩrwo aiyũkie kabuku kau, na akaiyũkia, akĩrwo akahingũre na guoko, na athagwo ũguo nĩ mũraika wa Ngai. Na mũraika ũcio arũngie hau anyitĩte kabuku kau. Maandĩko ma Ngai moigaga Johana agĩthiĩ kũrĩ mũraika, akĩnengerwo kabuku kau, nake akĩnjĩra ke ũkarĩe. Nĩtũratwarana? Tiga acio marahoya andũ arĩa twĩnao tũtige inegene. Acio marahoya marĩ o wĩra-inĩ wa Mwathani na tũrĩ hamwe nao. Akĩrwo arĩe kabuku kau na akanine. Kiugo kĩrĩa ngwendaga gwĩkĩra hinya nĩ raini ya 11, raini ya 10 na raini ya 11. Nake Johana akĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, akĩrĩa agĩkanina, na akĩrwo atĩrĩ, atĩ no nginya acoke athiĩ arathe rĩngĩ. Na handũ harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte thĩ ĩno ya Ngai, erirwo arathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ, ona mothamaki maingĩ, ona athamaki aingĩ. Mwathani arogocwo.
itura riria turi ni igeni twi nduriri-ini no tameretie kabuku gaka wega ndungihota kwaria na andu a miario mingi, ndungihota kwaria na andu a thamaki a thi, na ndungihota gukinyiria nduriri uhoro. No tondu wa kumeria kiugo kia Ngai wega, Ngai aromuteithia na mwike wega, na Ngai aromuhotanira tondu kiria mumeretie nikio gikumururira na nikio gigutuma mumagarie ngumo ya Jesu wega. Andu aria turanyitanira nao mari mitambo-ini ya Theophilus TV, aria mari mwena-ini wa online, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, ona aria turi nao thiini wa itura riri ria Mtwapa, Ngai witu amurathime na mwike wega. Utungata uyu ni wa Ngai na ni wa Jesu witu, na ni turakena muno muno twi thiini wa itura riri tondu ni tunyititwo ugeni wega. Ihoya riria ingihoya ni Ngai athondeke nimi citu nigetha tuhote kunyitia andu a miario mingi, ti kumaingiria kanitha-ini witu. Ona riu te ya mundu ucio cungite ukamioya biu na ugatigirira eka ati ni aturuka. Riu iyo ni thaka muno, na iyo ndikana editwo tene na tene iture uguo nginya matu-ini no akono ni acungaga kesha. Bwana asifiwe sana. Na ndakandikirwo mehia yutuko no ngandikirwo mahitia Eutychus thiini wa Atumo 17:21 kimwana kiu giacunga Paulo araihia uhoro ri no ngakiandikirwo mahitia atiga no kwenda kiendire gukua gitiari na thina ungi na gitiari na uhoro ungi na no wega tondu kiagwire kuma ngorofa ya gatatu na gitiakuire. Mwathani arogocwo. Uguo mundu uracunga koyo wega agathakaria video na ikonekana we ona itaru tugatigira ni wa Zoom na uhoro ucio gukorwo wi mwega. Bwana asifiwe sana tondu gucunga ti mahitia. No Jesu ni erire arutwo ake magerie maikare ithaa riri, na Pastor Dan haria rehitha ahota gucunga na ndakoneke. Uguo ni oke utheri-ini. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka nduriri iria tunengeretwo ni nduriri nyingi, na gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai ni wira munene, na riu ni ihinda ria andu kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ni ihinda ria andu kwĩĩkĩra hinya ni tondu urathi uyu ni nginya uhinge. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai hakuhĩ kũgĩra kanitha, no andũ aingĩ matirataũkwo. Nĩ ihinda rĩa kũrĩ foundation wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwenja mĩthingi mĩega, na nĩ ihinda rĩa gwaka itugĩ irumu wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ mekũnyarirwo na matinyarirĩke, andũ mekũrugwo na nyũngũ na matihĩe. Mwathani arogocwo. Hau nĩ mũngĩoiga ameni. Andũ megũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na matirĩo nĩ mĩrũthi. Icio nĩcio itugĩ iria tũrahanda ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Andũ a kũgiana na mũthamaki agakia mwaki na akamaikia mĩaki-inĩ na magaikanĩrio hamwe na maburana mao na iremba ciao. No Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ mũtugi, tondu andũ ake kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao ndarekaga kĩhĩe. Ti Shadraka na Meshaki na Abedinego matangĩahĩire, ono mahĩe tondu nĩ andũ, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao Ngai ndangĩarekire gĩcinwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtekũninwo, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtegũthaha, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩtegũthengio nĩ thĩ ĩno tũtũrĩte. Mwathani arogocwo. Johana akĩarĩrio nĩ Ngai agĩthiũrũrũkio igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ o rũgendo-inĩ rũrũ nĩguonire mũraika ũcio agĩikũrũka oimĩte ehumbĩte itu, oimĩte kũndũ kũriku mũno. Ngwĩciragia ũhoro wa irima rĩrĩa Damathi aikĩtio. Ndiĩ kana nĩramenya Saitani nĩ ahingũrĩirwo mĩaka ĩrĩa 1000 yarĩtio nĩ Biblia, na erĩtwo ahĩtithie andũ ona arĩa mũrekwo ahoteka. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩgũcoka kĩgĩe kuo thutha ũyũ nĩ mbara cia makanitha. Nĩ gũtuĩka kanitha ũyũ nĩ ũhoyaga mũno kũrĩ ũrĩa ũngĩ, aca nĩ witũ ũhoyaga mũno, na rĩu nĩ kumĩra ti ta tene. Mwathani arogocwo. No ingĩhoya tondu we nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa Ngai athurĩte, na nĩwe omeretie kĩrĩa Ngai witũ atũmire mũrũ wa ithe witũ Johana amerie, na maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ rĩrĩa tũrathoma mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ atĩ kabuku kau ameririe ge thĩinĩ wa kanua karĩ na cama mũno ta kĩ. Kaĩ tũtakoragwo hamwe
kari na cama muno taki no gakinya ndaga gikate gakimururira mwathani arogocwo na kamururira ri ndatigithirio erirwo thiukarathe ki erirwo thiukarathe ringi na arwathia karathe erirwo athia karathe ku kuri andu a nduriri na kuri andu a mĩario mĩingĩ na kuri athamaki othe mwathani arogocwo. Andu aingĩ nĩ ndĩkĩti kũmenya meroragĩrwo Theophilus TV o rĩrĩa marenda gũka appointment rũciũ nĩgetha matwĩrĩre tũrahunjĩtie ira na rĩu nĩ ũndathimaga mũno. Andu aingĩ meroragĩra TV hĩndĩ ĩyo waigua mũndũ akũhe appointment ũkamenya akwĩrorera ũmũthĩ na arenda gũka agakwĩra na iro rahunjirio na nona no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakoragwo ho. Nĩ wega kũrũmanĩrĩra na kiugo kĩa Ngai na nĩ wega gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ngwendaga kũmwĩra na mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ona arĩa marĩ online wako ina mũndũ ũriganĩtie nake ta mũrore no ngo mũtiraranĩria to no uko nĩ mũrwaru ũrahe ndawa. Bwana asifiwe sana. Tamwĩre nĩ gĩtugĩ kĩrĩa gĩthurĩtwo kĩa ihinda rĩrĩ na ona maguta mekĩrwo riko niĩ matikũnjina ona mwaki wakio nĩ Nebukadinezaru wa ihinda rĩrĩ niĩ ndiĩhĩa nĩ ngumĩra na ndĩroimĩra thĩ ĩno yothe hunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana na ndigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Niĩ ndigwĩtigĩra nĩ niĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa Johana, rĩa Jakubu, rĩa Mariko, rĩa Mathayo, rĩa Luka na rĩa atũmwo arĩa othe Jesũ atwaranaga nao. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩndũ kĩrĩa ndakũhoya Ngai nĩ ũhe mũraika ũrĩ hinya, mũraika ũrĩ ũhoti nĩgetha atwaranage hamwe naniĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra no thikĩrĩrie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai arekereirie, mũguthũkĩre waku nĩguo gũkwambatĩria mũno, mũteng'erere waku nĩguo gũkũguthũkia mũno. Bwana asifiwe sana. Mĩtũkĩ yaku tũngĩigĩrwo gĩtheri haha ũrĩa twekagĩrĩrwo tene twĩ ciana, ihenya rĩaku nĩrĩo rĩatũmaga ũrĩe gĩtheri kĩ? Nĩtũranyitanĩra? Nĩrĩo rĩatũmaga ũrĩe kĩ? Ona haha nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthana. Niĩ nĩnjũĩ tũngĩigĩrwo gĩtheri haha mũtingĩona mũndũ ta Pastor Dan. Wĩ ngundi ya mbere no akorwo ya gatatũ. Nĩtũranyitanĩra? Tũngĩigĩrwo gĩtheri haha ona Reverend nĩnjũĩ gĩtheri no athare mũno. Kĩndũ kĩrĩa tangĩthara mũno nĩ nyama, no gĩtheri nĩnjũĩ mũtingĩmũtoria. Mwathani arogocwo. Na gĩtheri ũmenye nginya thukuru nĩ mwatwaragĩra kana kau kangĩ kana tiguo, na waikagia mũhuko na kĩna thubu wa brown. Thubu wa brown nĩ warĩ wa mboco. Bwana asifiwe sana. Na mũgathiĩ gĩtheri kĩu mũkaga na inyuothe kĩ? Kanitha ũcio korwo nĩ ũtũraga thĩ ĩno ndĩngĩrĩ waganu, ngwatanĩro ĩrĩa ciana ciakoragwo nayo korwo nĩ ĩtũraga thĩ ĩno ndĩngĩrĩ waganu na nĩ ngĩrĩ wendo mũingĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthara, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩka. Tũhande ciugo nyingĩ matũra-inĩ matiganĩte. Ciugo icio tũraria rũciũ nĩ igatwarĩrĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ona tũtarĩ kuo,
ona gwakorwo kwina kabego gaitu kamwe kana mundu umwe witu ciugo icio nĩ igatwarĩrĩria tondũ nĩ tũtharĩte itũra rĩrĩ. Nĩ tukumagara tũthiĩ itũra rĩa Nanyuki nakuo tũthiĩ tũthare na tũhande kĩrĩa tũgwĩka atĩa. Mbegũ ĩyo no igatwarĩrĩria. No tũgũthiĩ itũra rĩa Eldoret, we are coming for you, na tũtirathaka na inyuĩ na tũroka tũteng'erete. Mwathani arogocwo nakuo tũtige twahanda tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kũruta wĩra, na tondũ kanitha nĩ ũrorete kwĩhokerwo indo ciaguo na ndũrehokerwo nĩ andũ athĩ, ũrehokerwo nĩ Ngai, kũrĩa tũgũkorwo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ na nĩ ũrathi ũtaraereweka, no mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ aranyita, kũrĩa tũgũkorwo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ, andũ aitũ arĩa megũkorwo mekuo nĩ mekwĩgwatĩra kuo. Mwathani arogocwo. Ngai aromũteithia mũno. Ũhoro wa Johana na ũhoro wa mũraika wĩ hinya. Mbara citũ Ngai nĩ ekũrũa na mbara citũ Ngai nĩ ahotanĩte. Tũtirabatara kũng'ang'ana. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gwĩtĩkia Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Na gũtongorio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha Ngai witũ akĩrũĩrĩre. Ngai witũ no age kũndũĩrĩra. Niĩ ndĩ gĩthirĩ wa Nding'uri no age kũndũĩrĩra, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa no akĩrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai na nĩkĩo gĩkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa matũũra na ngĩmwĩra mũndũ imagara arĩa mathikagĩrĩria, ti arĩa mathikagĩrĩria nĩgetha moke manyone rũciũ kana mone Reverend rũciũ, arĩa mabuataga, arĩa makoragwo raini-inĩ mũno. Mũndũ itũũra rĩrĩa gũthiĩ arĩa mbararĩria moko, kana nĩ rĩrĩa ciarĩtwo, kana nĩ rĩrĩa ikaraga, kana nĩ kũrĩa hikĩte. Mwathani arogocwo. Na warĩria itũũra rĩu ũrĩre nĩ warĩgwatĩra, warĩria itũũra rĩu ũrĩre wĩna hinya igũrũ rĩarĩo, na maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga, tondũ itũũra rĩu nĩ rĩgakwarĩrĩria. Riuga na mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ, kwĩ hĩndĩ arũgamĩte haha na akiuga Jesũ nĩ Mwathani. Itũũra nĩ rĩakararirie ariũ a Skefa nĩ tondũ wa ndaimono iria ciarĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa gwĩtukania na kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩtaũkwo. Ingĩhoya Ngai atũteithie na atũhe gwĩtaũkwo ona atũhe kwĩmenya maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twacokire tũgĩkĩrĩkia thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11. Na Johana kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩkia kwĩrwo amerie kabuku kau na akĩrwo arathe rĩngĩ, acokire akĩnengerwo mũrangi. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũrangi nĩ kuuga atĩa. Mũrangi nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũngĩaka gĩthiũrũrĩ na ndunĩke. Mwathani arogocwo. Mũtĩ ũtabuthaga, mũtĩ wĩna hinya, mũthĩgi mũrathime na mũthĩgi wĩna ũhoti. Akĩrwo athime itũũra rĩu na akĩrwo agathime hekarũ ya Ngai, ona agathime kĩgongona onakĩo, na agere na ũgere arĩa marathathaia Ngai kuo. Ihinda rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, andũ arĩa marahoya Ngai na mana roho nĩ anyinyi, na mũndũ wa gũtũthima nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩgongona kĩa Ngai, andũ arĩa marĩ kuo na mana roho, ona makanitha-inĩ marĩa tũrĩ, ona marĩa mothe tũrũthĩrĩirie tũkona ta mena hinya na ũhoti, ti aingĩ mahandĩte mĩthingi-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Makanitha maingĩ nĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mbeca, nĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoti, nĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kũrĩa na kũnyua. No niĩ ingĩmũthaitha ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ hekarũ nĩ gũthimwo ĩrathimwo na arĩa marathathaia Ngai kuo nĩ mararorwo, rekei tũhoe Ngai na mana roho, rekei tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie. Na rĩrĩ, ngoro citũ ikorwo nĩ Ngai ciendete, no ti indo cia thĩ ciendete. Mwathani arogocwo. Ti nguo cia magarũrĩra merĩ twendete, ona ti ngari nene twendete, ti mĩgũnda na manyũmba twendete, tũkorwo nĩ Ngai twendete. Tũgĩũka gũthimwo tondũ mũraika nĩ mũrekererie wa gũthima ngoro cia andũ na meciria. Kiugo kĩa Ngai ũguo kĩratwĩra nĩguo we wonekane ho ũhoro-inĩ wa gũthaitha Ngai na wonekane ho ũhoro-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai. Ĩra Ngai, Ngai ndeithia kũhota gũgwĩtigĩra.
Ngai ndeithia kũhota gũgwĩtigĩra. Nĩ mũkuga na hinya, Ngai ndeithia kũhota gũgwĩtigĩra. Ngai ndeithia kũhota gũgũthaithana na roho. Nĩ tondũ hekalu nĩ ikũingĩrwo. Nduge ũguo. Nyoneke ngĩthaithana na roho. Nyoneke ngĩtungatana na roho. Mũraika agĩũka gũthima hekalu. Nyoneke niĩ ngĩthaithana na roho. Ũguo nĩguo ndagũthaitha Ngai. Ngai na ũndeithie na ũnjĩkĩre hinya. Mwathani arogocwo. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩyo 10 na tũgathoma 11, no nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũririkania. Johana haha tiho arutĩire ũira wake na nĩ ndĩmwĩrĩte. Nacio marakoroga cai makoroge kahora nĩ mekũiguithia andũ arĩa angĩ ũru, tondũ mũndũ ahota kũnyota rĩngĩ etie cai na rĩngĩ nĩ wathira. Bwana asifiwe sana. Akiruta ũira wake, oigire nĩ ona maũndũ mothe nĩ merũha matuĩka merũ. Mwathani arogocwo. Tarekei tũnyitanĩre. Akiuga nĩ ona maũndũ mothe nĩ merũha nĩ matuĩka kĩ? Akiuga niĩ nĩ kũrũthĩrĩria ndarũthĩrĩirie, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere ho nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira, no nĩ harĩ mũgambo ndambire kũigua. Naguo mũgambo ũcio ndambire kũigua nĩ mũgambo ta wa coro, ũkĩnjĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Andĩka Johana maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũguũranĩrio. Johana andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maitho ma kĩrĩndĩ makĩyonagĩra, maitho ma andũ a Ngai makĩyonagĩra. Mwathani arogocwo. Ndenda gũkwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekũhinga we ũkĩyonagĩra na maitho maku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekũhinga we ũkĩiguagĩra na matũ maku. No nĩ ũbatiĩ nĩ ũgĩe na kĩandĩki ngoro-inĩ yaku, ũkandĩkaga maũndũ marĩa twarĩtie, maũndũ marĩa tugĩte, maũndũ marĩa tuorotete, tondũ maũndũ macio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekũhinga. Na tũtikuga atĩ mekũhinga 78%. Percentage ĩyo ĩngĩthiĩ kũ? Maũndũ marĩa twarĩtie twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ mekũhinga igana kwa igana. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgĩa na ũira ta Johana, na nĩ ũkũgĩa na ũira mũtheru, nĩ ũkũgĩa na ũira wĩna ũma naguo. Uge na nĩ handũ haha nĩho mbatie gũkorwo ndũgamĩte, na nĩho mbatie gũkorwo ngĩthaithĩra Ngai, tondũ gũkũ Ngai oka gũthima. Kĩgongona gĩkĩ kĩarekererio mũraika wakĩo oke na kamũrangi nĩgetha agĩthime. Athaithani ithuothe tũgũkorwo tũrĩ athaithani, na nĩ tũkũhĩtũka na tũgarũrĩrwo mabasi maya twĩkĩrĩte, tũgarũrĩrwo nguo ya ũhonokio, twĩkĩrwo hinya, tũtoranĩrio na maũndũ mothe mahinge nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie, we nĩ ũrĩ na ũira? Akwĩre na ũira ũrĩkũ? Tarĩu tũngĩaria na Pastor Margaret egũtwĩra nĩ onete kĩama, tondũ ndarĩ oka Mombasa. Ũcio githĩ ti ũira ũgathiĩ kũrutwo Naikuru? Bwana asifiwe sana. Ona ũrĩa mũgacoka rĩ, nĩgetha ũheane ũhoro ũrĩa Mombasa kũhana. Mombasa wono haha. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ Mombasa ĩngĩ ũtone. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo na ũira wa maũndũ marĩa onete, na o mũndũ akoragwo na ũira wa maũndũ marĩa ekĩte atĩa, aiguĩte. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa ũiguĩte nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa wonete. Ngai arogũteithia ũigue mũgambo wa Ngai ũrĩ mũingĩ gũkĩra maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ, na ũrĩ mwarie gũkĩra maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Matama marĩa andũ a Ngai manohwo namo, Jesu witũ aromuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩringithania ibuku rĩa kũguũrĩrio na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo, nĩ ũrĩkũ wariũkirio nĩ Jesu aninĩte matukũ mana? Bwana asifiwe sana. Atĩ etagwo atĩa? Ariũkirio nĩkĩ?
tacokai na tacokiai wega mutegwĩtigĩra. We na wacokio gĩcũngaga bata nĩ woywo kĩ video ũgĩcokio gĩcũnga ohorirwo matama nĩkĩ arĩ mũrata wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgũkuĩkĩte atĩa na akanina kĩ na arĩ mũrata wao. Bwana asifiwe sana. Matama ma gatani marĩa mũndũ ũgwĩtwo Sakayo ohetwo nĩ thũ, nohetwo nĩ andũ mendaga kũmũthika, nohetwo nginya nĩ andũ a bamĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ohetwo nũ nĩ thũ, nĩ andũ arĩa mendaga kũmũthika thenge mathiĩ wĩra ũngĩ na andũ ao, tondũ no nginya mangĩokire gwĩkĩra kĩ. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ohetwo nĩ thũ iria ciakenete tondũ nĩ ekatea na nĩ etĩaga agĩtwarana na Jesu. Alafu ũmenye arĩ mwanake na aciaranĩirwo na airĩtu aigana. Bwana asifiwe sana. Toko kũrĩ anake mageragia gũcogotha airĩtu acio Sakayo agekĩra Lazaro agekĩra kĩ. Ũguo marĩ araka, ũguo no nginya mangĩamuohire biũ ũndũ ategũkĩra tondũ nĩ agiragia airĩtu a nyina mahike. Mwathani arogocwo. Kana macio ti maũndũ marĩa tũkoragwo namo. Mwathani agocwo, mũtiuge nĩmo. Ũguo mathiko make mathiĩtwo nĩ andũ arakaru, nĩ andũ akenu, nĩ andũ mamwendete, nĩ andũ mamũthũire. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ mũrata ũmwe wokire ũtahana arata acio othe, tondũ amwe mokaga gũtheka, arĩa angĩ gũtheka na arĩa angĩ kũmũthi, no ũyũ okire kũmwaraho. Matama marĩa mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa ithe witũ Lazaro ohetwo nĩ andũ, na andũ acio no mamuohori, no muoyo wa gũtũra aheirwo nĩ Jesu Kristo. Menya andũ anyu gũtirĩ kĩndũ mangĩkũhe, menya arata gũtirĩ kĩndũ mangĩgwĩkĩra. Kĩrĩa ũngĩheo nĩ andũ anyu nĩ gũgũthinĩkania, nĩ gũgũte kĩara-inĩ, nĩ gũgũtiganĩria. No Jesu oka ekaga maũndũ manene. Igũrũ rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire rĩhũthagĩra gĩtama kĩu kĩa linen, na nĩkĩo gĩatũkire thĩinĩ wa gĩtama-inĩ kĩa hekarũ mahinda marĩa igongona rĩetĩkĩrĩkire rĩa Jesu Kristo. Na haha thikĩrĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire rĩ, Mwathani arogocwo, no warĩho igongona-inĩ rĩa mũico? Nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Sekaria. Sawa sawa. Sekaria agĩciara ũ? Johana ũtũraria ũhoro wao. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkarĩ, Jesu Kristo kũiyũkio, aiyũkirio nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Simeon. Na Simeon akĩmugĩra ũhoro, akĩmwĩra rĩu Mwathani, niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, reke niĩ ndĩthiĩre na ũhoreri ngakome kũrĩa maithe maitũ, reke ngahurũke. Nake Sekaria akoretwo akĩruta igongona rĩa mũthia nĩgetha gũciarwo kwa mũndũ ũyũ wandĩkĩte kũguũrĩrio kuonekane. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Johana akĩonio kĩnyamũ kĩu gĩtariĩ ta gĩtama. Mwathani arogocwo. No akĩririkana baba witũ nĩgetha igongona rĩa mũico arute nĩho ndonekanĩire thĩinĩ wa gĩtama. No gĩtama gĩkĩ nĩ gĩathengire, mũrũ wa Ngai oka na ndaria ũhoro wake, gĩkĩgirĩrĩria niĩ, gĩkĩeheria niĩ hotage kwĩingĩria thĩinĩ wa hekarũ. Gĩtama kĩrĩa kĩarĩtie ũhoro wakĩo nĩ kũguũrĩrio nĩ gĩtama kĩa linen, na nokĩo kĩu gĩothe gĩakoragwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu. Gĩtama kĩrĩa wohetwo nĩ andũ anyu nakĩo ndũgetĩkĩre makũnyitie na ndũgetĩkĩre makuohe. Gĩtama kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo nĩ mũhunjia waku atĩ atuĩke agũikarĩire ũkarorana hamwe, ndũgetĩkĩre gĩkũnyitie, tondũ gĩatũkire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Johana ũyũ wa kũguũrĩrio onete kĩrĩ gĩtama kĩa linen kana kĩrĩ gĩtama gĩa gatani mũthemba mwega mũno, no nĩkĩo kĩarigagĩrĩria kĩrĩndĩ na thĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa gĩatũkire ithuothe tũgĩtuĩka a kũingĩra kĩ
uthamaki-inĩ na tũgĩtuĩka kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo rĩ, mahũra marĩa Jesu Kristo ahũrirwo nĩ tondũ witũ. Gũthĩnĩka kũrĩa athĩnĩkire nĩ tondũ witũ. Ngoiga menya kabuku gaka nĩtũkanengeretwo tũkamerie na mũreke gatũrũrĩre nda. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ngũmũkania nginya nacio maracũnga. Kabuku gaka ti gagũtahĩkwo. Nĩgakwaria kiugo gwaku. Nĩtũranyitanĩra. Nĩgakwaria kĩ? Nĩgakwaria kĩ? Nĩgakwaria kiugo gwa kiugo, ti gũtahĩka. Nĩ kwaria kiugo gwaku ũkĩrutanaga na ũkĩaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai na rekei tũtũrĩre Ngai na rekei tũkirĩrĩrie ũhoro-inĩ wa Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na rĩnenehe mũno. Mwathani arogocwo. Reke ngũthomere kiugo kĩ haha hanini na ndiũĩ kana nĩ nguona wega. Thĩinĩ wa Tito, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Tito andĩkĩirwo marũa maya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Nĩ marũa ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Tito. Na Tito arĩ ũ? Arĩ mwana wa kĩroho wa Paũlũ. Tito 1:13-56. O harĩ ũguo kamũra-inĩ ka 10. Tito 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10 na nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia nĩgetha ndĩmũrie ciũria twathoma atĩa. Na wakwa ndũrathoma nĩ haku. Wakwa ũracũnga ta reverend witũ nĩ haku. Na aracũnga rĩrĩa atuĩkire bishop. Ũrĩa ũngĩ nake ũrenda gĩtĩ kĩa reverend no cai aranyua. Mwathani arogocwo. Mũnjĩre kana itĩ icio nĩ ikũheanwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Tito 1 kwambĩrĩria 10. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ndigwĩtĩkĩra gũtumio kanua. Na ndũkarie mahũhũ. Na ndũkarie mũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa ũmeretie nĩ gĩtheru na kĩrĩa ũmeretie kĩheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩrĩirie gũtumio kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia, andũ acio othe makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Ĩra Ngai ndeithia ndikanarutane ũndũ wa gũtũma nyone mbeca itanjagĩrĩire. Gĩtugĩ kĩrĩa ũnduĩte Mwathani, ndigũtumũra kanua njarie mũhũhũto. Ngwaria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya kanua gaka gakwa ndũkanareke kagarũranie ũhoro ũrĩa wĩ waku. Ndũkanareke kagarũranie ũhoro ũrĩa wĩ waku. Ndũkanareke karutane maũndũ gatagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha ndĩonere mbeca, nĩgetha ndĩonere ũtonga mũnene. Ngai ndeithia na ũhotithie. Ngai ndeithia na ũhotithie. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua, nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia, andũ acio othe makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia itamagĩrĩire. Tero ũcio mũriganĩtie twathoma Tito 1, no ũthome yothe, no ithuĩ twathoma kamũra-inĩ ga 10. Bwana asifiwe sana.
twathoma kamũraini gake igĩrĩra guoko gwaku kuorio haha wĩre Ngai. Ngai ndagũthaitha ndũkanareke njarie ndeto cia mũhũhũto, ndũkanareke ngarũranie nyũmba nĩgetha ndĩonere ũtonga, ndũkanareke ngarũranie nyũmba ciene nĩgetha ndĩonere ũtonga, ndũkanareke njarie maũndũ matagĩrĩire nĩgetha ndĩonere mbia, ndũkanareke henanie nĩgetha ndĩonere mbia. Kĩrĩa ndĩrameria kĩnda yakwa na nĩgĩkũndũrĩra mũno nĩ kwaria ngũkĩaria nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ othe. Kiugo gĩkĩ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ndongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ona ngorwo ndĩrahinga maitho ngacũnga, ũndekere. Andũ kwendwo mere mahoe maikarĩte thĩ, ũkuga ameni wĩ wiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene. Le mambararagio arĩa, haleluya, mambararagio, haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ mwene niwe woigire. Thank you. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa twĩ nao haha a Gĩthũrai 44 nĩ marũgame. Nĩ ndona mũrĩ aingĩ, Ngai amũrathime. Andũ arĩa twĩ nao haha a Naikuru ta nĩ marũgame. Ngai amũrathime. A Njatha-inĩ na Kawangware ta nĩ marũgame. Good. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcindana nĩ amanyita mũno. Nĩ ihinda rĩa kũigua nĩ amanyita ũhoro ũcio wega. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũcindwo andũ a Gĩthũrai 44. Tondũ wa pastor wanyu gũikara nduma-inĩ. Andũ arĩa pastor wao aikarĩte nduma-inĩ nĩo megũcindwo. Kinya ona Naikuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No nyende kũigua kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Naikuru, kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Eldoret, kũrĩ Sudanoka, kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Kawangware na kũrĩ mũndũ ũmwe wa kuma Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa me kũrĩa ũtheri-inĩ nduma-inĩ nao tũkĩmaigue ũrĩa megũkiuga. No nyende kũigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthomete biũ ibuku rĩa Johana rĩ, na nĩ twambĩrĩria kũingĩra ndũrĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ kĩrathiĩ kĩhingĩte practically. Nĩ atĩ ũngĩra andũ ta tu atĩrĩrĩ, Mary ta rũgama hau ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ũtue nĩ ndũrĩrĩ ũrahunjĩria, tondũ nĩ ũmeretie kabuku gaka, ta mũnengere microphone ambĩrĩrie kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ. Mũnengere microphone nĩyo yagĩrwo. Nacoke rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ wake eharagĩrie.
Mũndũ wa Njathainĩ na mũndũ wa Naikuru na mũndũ wa Kawangware. Eldoret cũcũ arũgamĩrĩirwo nĩ John Kahĩge. Na mwĩke haraka. Tondũ ndũrĩ ũramakia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe me gũkũ, Mary nowe wĩna kĩkoi gĩa kwĩhumbĩra na twĩ Mombasa. Ũguo ndikuona ta ndikana harĩ ũndũ anyita. Ũkarigwo nĩkĩ kĩũru. Ĩkai haraka, ĩkai haraka. Nĩngwenda kũigua kuma kũrĩ andũ makanitha macio. Reke tũigue kĩrĩa ũmeretie kana nĩ kĩrakũrũrĩra. Haya, hũrĩrai Mary rũhĩ na tũgĩe na adjudicator mwega wa kũrora kĩrĩa marks cia 44 na mũndũ ũtegũicĩra. Nĩwe twetereire. Ndĩna kĩũria. Kuma harĩa twathoma kana ũndũ ũngĩ o wothe. Iyo nĩ repeat, tutithomete handũ hageni no hau hatito twathoma. Na ona ho no ndathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ũguo niĩ nĩ gũcokera ndacokera maũndũ marĩa mothe njarĩtie na nĩ kũririkanania. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu, nĩngenetio nĩ Kristo kũmenyerera ngoro yakwa, kũnyenda na kũndua kĩũmbe kĩũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkena ndĩrakena tondũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ kĩa magegania na kĩndũ gĩtangĩrĩo nĩ memenyi, kĩndũ gĩtangĩhuka. Bwana asifiwe. Kĩndũ ingĩrũgama ta ũmũthĩ ũguo nderwo nĩ Bishop njarie ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ tiga nĩ tha cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩrĩ muoyo. Bwana asifiwe. Tiga nĩ wendo wa Ngai mahinda maya tũtingĩrĩ ho. Bwana asifiwe. No nĩ ũndũ wa tha ciake gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na agatũma tũmenye atĩ we nĩwe mwana wa Ngai, nĩkĩo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mũkenu na ngoro yakwa ĩna thayũ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ingĩmũria, tuikare wega-inĩ wa Ngai na tũmenyerere kĩrĩa twekĩrirwo thĩinĩ witũ, na nĩgetha rĩrĩa twarũgama kana rĩrĩa tũkwaria ciama cia ũhoro wa muoyo tũkaria kĩndũ gĩkuma muoyo. Mwathani wa muoyo mũrathime. Ũtanaikara thĩ ndĩna kĩũria, ta hingai Bible cianyu. Twathoma ibuku rĩrĩkũ? Twathoma Tito
Tito 1 kamuhari ga 10 yatwira atia ndaiga muhingie Bible na no kuhingurio inyuĩ nĩ Mwakenya mũreka yatwira atia Tito ũrĩa yatwira atia Tito Mary rĩa mbere tũgũthomete kũguũrĩrio yatũhe ũhoro wa kabuku twacoka twathoma ũhoro wa Tito tũtikaragie maũndũ ma mũhũhũtĩko. Amen. Maũndũ ma mũhũhũtĩko gĩikare thĩ Mary tondũ na nĩwambĩrĩria kũinaina na ũrainaina rĩrĩa ũrĩkirie nũcio ũngĩ mũriganĩtie aca ũcio nĩ wa 44 ndenda mũndũ ũngĩ ũcio nĩ wakũ ũcio nĩ mũgeni Wagatheca nengera Wagatheca arũgamĩre Kawangware na Njatha-inĩ nĩoke haha na Wagatheca nĩguo thakarĩte ndũrakũra hũrĩrai Wagatheca rũhĩ nĩ mũcirika witũ wa tene kũrĩa Kawangware. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Amarĩtwa nĩ tiga kũrora TV ĩyo rora na gũkũ nĩgetha wonwo wega nĩ andũ arĩa me mũciĩ ũmenye rĩu nĩ ũrona Kawangware yothe. Amarĩtwa nĩ Maritha Wanjirũ kana nyina wa Wagatheca kana nyina wa Wangarĩ. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa anjĩkĩte wega akahonokia akamenyerera akandua mwana wake ona ngakena nĩ tondũ wa kwendwo nĩwe njĩtanagio nake. Mahinda marĩa ndĩrauga ndĩ mwana wa Ngai ndĩrauga ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete tondũ aranyendire mbere ya ndĩmwende na makĩria ya mothe ndĩ mwarĩrĩria wa kiugo gĩake. Mwathani Ngai arogocwo. Ndĩ mwarĩrĩria wa kiugo gĩkĩ kĩega kĩa Ngai kuona atĩ nĩ anduire kĩbaũ na to kĩbaũ gĩa kuga to kĩbaũ kĩrĩa kiugaga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndirathiĩ kana ndorete Nairobi na tikuo na ndirauma harĩa ndĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kĩbaũ atĩ ingĩkora mũndũ nĩ kũmwĩra atĩ ũhoro ũyũ mwega nĩ ũhoro waragĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa awarĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani Ngai arogocwo. Na akawarĩrĩria atarĩ na ũhinga na akawarĩrĩria ena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kiugo kĩhatũraga mũndũ hatĩka-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kiugo gĩkũraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũtheri-inĩ ta kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ mahinda marĩa ũikarĩte ũtheri-inĩ njugaga atĩ nĩ gũikara ũkoragwo ũikarĩte ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũcuke na mahinda marĩa ũikarĩte ũtarĩ na ũcuke nĩ kuga atĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga kana ũgathiĩ ũgĩtigagĩra kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya. Atĩ ona ũngĩtũngana na mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ atĩ ndũretigĩra kana gwĩcuka nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndĩrenda kuga atĩ mahinda marĩa tũgũthomaga kiugo nĩ ndakorwo ndacũnga mũno no kũmenya ndĩramenya atĩrĩrĩ no nĩ kũmenya ndĩramenya atĩ ũhoro ũcio wa kiugo Lazaro ihinda rĩrĩa ohagwo Mwathani agĩthiĩ kũmũriũkia athiaga kũmũriũkia nĩ tondũ kiugo gĩake gĩtũre muoyo na ũhoro wake wambarario. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Hũrĩrai Wagatheca rũhĩ nĩ gũcũnga. Wagatheca ndũgacoke gũgĩcũnga. Mwathani arogocwo na no wakĩgeria to no wakĩruta ũira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwaragia ma. Nĩ ũngĩaria ma nĩ gũkũraga ũkombo-inĩ kana tiguo taka tũigue mũndũ ũmwe kuma Naikuru. Nĩmakaigua Kawangware na Njatha-inĩ magwatu othe tondũ mũndũ wao rĩ oima toro
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce Wanjĩra, kana nyina Kamau kana nyina Njeri. Gwitũ nĩ Naikuru na ndikwenda tũgwe niĩ tondũ Pastor Dan atũbundithagia kiugo kĩa Ngai na nĩ ndakena rĩrĩa tũkũbundithagio nĩ Bishop thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bishop nĩ atwĩra kana kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra igũrũ rĩa kũrĩa gĩkũnjo. Mwathani agocwo. Kana kũrĩa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Efeso nyume hau njuge thĩinĩ wa Efeso gĩtwĩraga let the word of God dwell richly. Mwathani agocwo. Ugugie na ũtonga mũingĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩrona Bishop agĩtũruta agĩtũtwara kwĩ ndũrĩrĩ mena wa mam. Na rĩrĩa tũgũthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ tũkũmahe kiugo gĩkĩ atĩa? Nĩ mekuona Jesu ũyũ tũrahunjia ahana atĩa? Mwathani agocwo. Twahunjĩrio thĩinĩ wa tutu twĩrwo tũtige kũheana ndeto cia mũtũhũho. Ndeto cia mũtũhũho nĩ irĩkũ? Nĩ ũkaria kiugo gĩtarĩ maandĩko-inĩ. Mwathani agocwo. Kana ũkaria ciugo ciaku na hĩndĩ waria ciugo ciaku mũndũ aumaga nja ya kiugo kĩa Ngai akaria maũndũ make we mwene. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia na tondũ rĩu tũingĩrĩte kwa ndũrĩrĩ. Kiugo gĩkĩ tũrĩte, gĩkũnjo gĩkĩ tũrĩte, tũkaigua kĩmũrĩo gĩgacoka gĩgatũrũrĩra. Mwathani arotũteithia turie kĩingĩre thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgĩcoka gũkĩruta gĩkorwo gĩ kiugo kĩ muoyo, gĩkorwo ũrĩa ndĩraria niĩ atĩ ona mũndũ ũngĩ akĩnyona nĩma akamenya ũyũ Jesu nĩ Jesu ũhonokanagia. Ngĩmwĩra honoke nĩ ekũmenya ũyũ nĩ Jesu ũhonokanagia. Mwathani agocwo. Nĩkĩ ndinaruta ũira wakwa? Ĩtiguo ndinaruta ũira wakwa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ ũira wakwa nĩguo ũrĩonanagia Jesu ũrĩa ndĩrahunjia. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ hana Jesu ũyũ witũ. Jesu ũyũ ũhonokanagia, agatheria mũtumia, agatheria mũthuri, agatheria mwanake, agacenjia. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Ũguo rĩ niĩ ndaigua ndateithĩka atĩ tũrĩe kiugo kĩa Ngai. Tũkirie yani tũtiendaga mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Na nĩho igua nĩ kĩrũraga. Tũtiendaga gũthoma no nĩ tũkwenda tũthome tũkirie gĩkorwo gĩcama tũgĩkĩruta gĩgakorwo kĩna mũrĩo nginya kwĩ mataifa. Ngai aromũrathima. Amen. Amen. Mũhũrĩre irobe nĩ erutanĩria mũno, nĩ anyita ithano 5%. Na nĩ ithe 5% iti pass. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kai mũkomire tigai kũrora na kũrĩa tondũ mũrona kũrĩa ndikamuorote. Lecho uga ameni. Tigai gũkoma. Andũ arĩa me mwena ũrĩa matironeka wega. Pastor Monica nĩ acio me hau. Oh, nĩ anake aitũ. Nĩ harĩ ũkomete? Okay. Bwana asifiwe sana. Mũtumia etagwo atĩa ũcio mũriganĩtie? Jenny tarũgama ũnjĩre basi ĩrĩa wendete mũno thĩinĩ wa Bible. Yugaga atĩa? Tanĩrĩra uga Mathayo 5 na ũnjĩre ũrĩa yugaga. Tiga kũrora. Tiga kũrora kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na nĩ ũthiĩte wega ũguo ũroiga Mathayo 5 ũhoro wa gũkena. Kenarĩ mũndũ ũrĩa ũteciragia ũru ngoro ndukarie nĩ wahĩtũka kĩgerio nĩ wetĩkĩrio thome. Ndukae kwaria matũhũhũ
Nona andũ marathiĩ mahĩtũkĩte kĩgeranio hatirĩ mũndũ ũgwĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nyita microphone wega. Mathaa 5 kwanjia hau 4. Na ũrore kamera nĩgetha okorwo nĩ kwĩhitha ũrehithĩtie ũgĩũka andũ makuone kũrĩa ũrĩ. Ithuĩ tũtithiaga na ngungo. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa nguona wega. Ndugetigĩre. Nĩ kuona tarona wega? Kendi muthomere. Nĩ mathaa 5 auga twanjie hau 4. Gũkena-rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mahutagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Amen. Kinyie hau nĩ twaigua nĩ ũhoro wa gũkena. Atũiga wĩtagwo Jeni nĩ wageria Ngai akũrathime na nĩ wega nĩ kũgĩa na courage. Tarekei ndĩmwĩre nona courage ĩyo wagĩa nayo tu yaku handũ hanjarie matũhũhũre kenjoe Biblia tondũ ithe ti courage njega. Ngai amũrathime. Pastor Gladys tarũgama uge o mũgambo na ugire ũteithĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tarũgama haha mbere ũngĩarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ atĩ ũngĩrwo kĩarĩrĩria. Oka haha mbere Pastor Gladys na mũhinge Bible tondũ rĩu mũndũ verse ĩrĩa wendete mũno thĩinĩ wa Bible kũmiuga na mũtwe na mũrehe Bible haha. To amwe marathoma mainamĩte no nginya mũkĩre. Jesu anenehe makiria ya mothe ni honokete ni tondu wa Ngai kunyenda na kũnjigua wanjigĩte. Mwathani agocwo kwete tha ciake gukorwo we anjagũrĩte na akanyenda gatagatĩ ka andũ aingĩ. Mwathani agocwo niĩ nĩ gũtĩĩa ingĩtĩĩa Ngai tondu wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus. I am one of the beneficiaries uteithĩkĩte mũno makĩria ngamenya Ngai makĩria ya ũrĩa ndamũĩ. Mwathani aheo goci. Bishop mena mam nĩ mandeithĩtie mũno ngamenya ũriku wa kiugo kĩa Ngai na ngamenya maũndũ maingĩ itangĩonire mũndũ wa kũnjĩra. Mwathani aheo goci. Ngacoka ngakinya ngamenya ũhoro wa magongona ũrĩa makinyaga handũ makaunangwo. Mwathani agocwo. Ngamenya kumenya atĩ kiugo kĩa Ngai no kĩo tu kĩngĩgũtũria muoyo netha ũhote gũkinyũkithia makinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Wa kerĩ ngamenya ũrĩa ingĩhota kwarĩria ashirika akwa kũrĩa kanitha-inĩ wa Blessed Blood Chapel. Ngamenya atĩ gũcunga mĩario ti handũ hothe ũngĩaria. Mwathani aheo goci. Ugacoka ukamenya ũndũ ũngĩ atĩ maguta tũmatĩe. Praise the name of the living God. Wenda maguta makũrutĩre wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wenda maguta makwarĩrĩrie tĩa maguta tiga kũmamenyera. Mwathani aheo goci. Nĩ ndeithĩkĩte ngahonera kuo ngonera Ngai kuo no tugi wa Ngai ukamenyekana nginya kũrĩa hunjagia Blessed Blood Chapel. Ngatĩĩa Ngai. Rekei andũ a Ngai tũtigetĩkĩre gũkirio. Tusitikie kunyamazishwa
ndugetikire gukirio ukiaria uhoro uyu mwega wa Ngai, ndugetikire undu uria kuona na maitho maku makurimiti gutungatira Ngai, ndugetikire uria kuigua na matu maku urimitwo guthie mbere. Break that limitation. Na njira imwe ya ku break that limitation, it's only to honor the servant of God. Ni thomete ngamenya gutia. The moment you respect maguta kiria favor o kuria guothe urithiaga urithia tu kaheka favor. Praise the name of the living God. Rekei tuikare tungithomaga kiugo na tuikare tukiendaga Ngai na tukaragia horo wa ma. Reke kanua gaku gakaragia cigo, reke we mwenyewe mwihumbire waku mwikirire waku mwaririe waku ugakurutagira wira ona utari uraruta. Amen. Amen. Ngai akurathime muno Pastor Gladys. Riu turenda kuigua kuma kuria Eldoret. Ugire ni kahigi kurugamirira andu a Eldoret. Na murata wa cucu ni akirugamirire cucu. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njagwo John Kahige, ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩmwenda Kristo nĩ ahonoketie. Hakwa ndĩna gĩkeno mũno nĩ marĩa thomete kuma kũrĩ Bishop, marĩa thomete kuma kũrĩ Reverend. Mbere o toguo Pastor Iga gũtĩa maguta nĩ ũhoro wa bata na ona nĩ njĩra ya kwĩra Bishop, I don't take him for granted. Bishop kiugo kĩrĩa aria njũĩ nĩ kiugo kiumĩte harĩ Ngai through his Holy Spirit. Thank you nĩ kahinda gaka. Ndĩrarĩria cũcũ wa Kĩgongona, ndĩmũrũgamĩrire kuma Eldoret. Hakwa no ndĩmwĩrire thĩ ĩno ĩna mĩhang'o mĩingĩ, andũ magĩetha indo magĩcaria, na hau nĩho mũtũgũgo na mũhũtĩko wa kiugo kĩu tũrwo nĩ Bishop ũkagera. Na kĩrĩa ingĩmwĩra is seek ye the kingdom of God first and its righteousness, na macio mangĩ mothe nĩ megũka. Ĩyo nĩ Matthew 6:33. Ũngĩmathiĩ ũthamaki na ũthingu wamo waguo, Ngai witũ nĩ gĩtonga, macio mangĩ mothe nĩ egũkũnengera. Na gũtirĩ gĩkeno ta kĩrĩa Ngai akũhete. Niĩ nĩ ndĩmweyoneire ahete gĩkeno gĩake, na ngaikara ũguo ndĩ mũthuri no ndĩ mwanake. Mwĩrĩ nĩ mwanake no mĩaka ndĩ mũthuri. So seeking the kingdom and its righteousness, don't live under the law. Mũtikohwo nĩ watho, let you be the law itself. Hana ndereva ũrĩa ũrũmagia watho, to nginya traffic akorwo eho mũthigari wa traffic. Ũngĩthiĩ kũovertake kona ũrũgĩte watho wa traffic tondũ hatirĩ mũthigari, ũgũcemania na ngari na nĩ ũgũkua, you meet your death. So let us live not by law, but let us be the law ourselves. Thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akũrathime, hũrĩra John rũhĩ. Haya, Ngai amwĩke wega na mũtoranĩrie. Rũciũ tũrorete kumagara, nĩkĩ ũrorete kumagaria, nĩkĩ ũrorete gũtwara, nũ wetereire agũtongorerie umagarie. Ngwenda mwĩbange ngurubu ya andũ 5 na mũtikanathiĩ raini ĩmwe. Ona mwaigua nĩ ngari haha, ngurubu ĩmwe nĩ ĩrore itherero, ĩyo ĩngĩ ĩrore mũhuro, na o ngurubu ĩkorwo na ring leader. Noguo nĩguo mission ĩthiagwo.
tondu mungithie na raini imwe ti wega, na mugie o ngurubu na kiugo gĩa kũmĩtongoria, na mũgĩthomi na mũkĩhoeri na mũrekia wa bendera. Ũndũ wa mbere nĩ wega kwĩhitha mũno mũtanakũra, na nĩ wega gũtheria njĩra ciothe, na nĩ wega kũnyitana moko mũhoe mwĩ ngwatanĩro. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwaharĩrĩirio crusade yarĩ nene mũno harĩa Upland, nĩ kanitha wĩ hau ũguo bara-inĩ. Atungatĩri arĩa mathiaga nĩ ndametire ngĩmera hoyai, kwĩ mũtumia watũmwo njukua-inĩ. Makĩnjĩra ũcio nĩ ũhoro ũngĩ, tondũ matingĩtũmanĩrwo, na ũcio nĩ ũhoro wakwa, na ndarora ngĩona nĩ wakwa tondũ niĩ ndahetwo. Crusade nĩ yokirwo, ngĩmera ihoya rĩakwa nĩ mũkiumagara, mũthiĩ mũthiũrũrũke njuku ĩyo mũmĩhoere, mũthiĩ mũthiũrũrũke irio mũmĩhoere, na mũtikambĩrĩrie wĩra o wothe mũtanyitanĩte as a team mũhoe. Pastor ũrĩa warĩ mũnene na arĩ okuo nĩ aranjĩrorera, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo ekire agĩkararia, na akĩmera ti niĩ ndĩna gĩthomo na ti niĩ ndĩna crusade. We nĩwe warĩ targeted crusade-inĩ ĩyo, no nĩ ũndũ wa spirit ya pride, tondũ nĩwahota gũcokanĩrĩria andũ 10, nĩwahota gũcokanĩrĩria andũ 2 o hau pride-inĩ ĩyo, njukua-inĩ ĩyo, mĩarĩrie-inĩ ĩyo, arũgama pulpit-inĩ kũhunjia, aitĩrĩirio maĩ ma makima nĩ mũtumia mũgũrũki, na nĩ rĩrĩ oigĩte ambararĩi moko tuge Jesu nĩ mwathani. Ciyo nĩ aibu. Mahoya nĩ matheragia njĩra cia agendi rĩrĩa marathiĩ kwaria, gwetha, kũmatha. Nĩ twanyitanĩra? Ũguo mahoya mamũtongorie na mahoya magĩe mbere, ndũkae gũconorwo ta ariũ a Skefa. Gũkũ nĩkuo maconoragĩrwo. Nĩ twanyitanĩra? So ũguo nĩ wega mũkorwo mũrĩ ngurubu itegũthiĩ na njĩra ĩmwe, mũkorwo mũrĩ ngurubu cigũkorwo na ring leader, andũ megũkorwo me kĩongo kĩmwe, na watuo ring leader ndũnerwo gucia andũ matũ, na tũgĩkinya kanitha-inĩ ũige ring leader kĩ, ndũgathi kwĩra Pastor Dani atĩ niĩ nĩ ndĩratuirwo mũnene wa ngurubu na nĩ bishop ũroigire, tondũ andũ nĩ mameragia hĩa rĩmwe. So ũguo nĩ wega gũkorwo mwĩ kĩongo gĩkĩ, na mũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, twatwara kĩ, twathiĩ gũcaria kĩ, tuimagaria kĩ, nĩkĩ gĩ thĩiniĩ witũ. Nĩ wega mũkorwo mwĩ well equipped na kiugo kĩa Ngai, tondũ no mũthiĩ mũũrio kĩũrio, Jesu ũcio mũraria no, mũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ? Na no ũkinye handũ rĩrĩ ũrutĩire mũndũ ira, rĩu we wĩ mũhonoku, rĩu wĩ ũhana ũguo ũhana wĩ mũhonoku, wambie kũrora na thutha wone ta ũtarĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ihinda ikinyu rĩa kwarĩrĩria ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ũguo nĩ wega mũcokanĩrie na mũcokanĩrĩre na mũgĩe na mahoya. Ũndũ wa kerĩ, andũ makiumagara gũthiĩ mission, nĩ wega gũkorwo na ũũgĩ wa Ngai. Ũngĩona handũ hena ngarari cieherere, maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie kweherera ngarari thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Ti wega gũkararanĩria ũhoro ũyũ. Ũngĩigua mũndũ akwĩra gũtirĩ Ngai, mwĩre we nĩ kũrĩ Ngai na niĩ njũĩ Ngai ekuo. Ũngĩhota kuona njĩra ya kweherera mũndũ mwĩke atĩa? Kana ũgũkĩte mbara wona nĩ ũĩ kũhunjia? Ihinda rĩa mũndũ rĩa Saũlũ kũhonoka ndahunjĩirio nĩ mũndũ, ona ihinda rĩake kũbatithio no moko igĩrĩirwo nĩ Anania. Nĩ twanyitanĩra? Ũguo mbara ĩrĩa tũkĩte nĩ ya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Ũndũ wa kerĩ, mission andũ magĩthiĩ mathiaga marĩ andũ a Ngai, na mũndũ wa Ngai nĩ arĩ mũtaũkĩre wake wa maũndũ, nĩ arĩ mwĩhumbĩre wake, nĩ arĩ mwarĩrie wake, na ndũgathiĩ kwĩ hĩndĩ tũkĩambĩrĩria kanitha harĩa Zimmerman, he hĩndĩ ĩmwe ndagerirwo ngero nĩ mũtumia ũyũ wakwa,
na andũ makĩũra kanitha othe tondũ tuonaga tarĩ itherũ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ njuge wagĩrĩire na andũ maihũrĩte ũguo kanyũmba kau andũ nĩ maihũra wake we toka tamba ũke andũ makĩrigwo ĩriu aya nĩo tũkĩte kũrũmĩrĩra makĩũra kanitha othe twacokire gũcokanĩrĩria andũ angĩ so ana tiguo wekire bishofu ke itherũ ũngĩingĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai woneke ndũramenya ũrĩa ũreka twanyitanĩra okire akĩnjĩta mbere ya andũ we tamba ũke na haha thĩinĩ ngĩrigwo Ngai mwathani kaĩ ndũĩ mũtumia angĩgwĩtana thĩinĩ either nĩ iboko kana nĩ kũrumwo rĩu ngĩthiĩ niĩ ngĩtiga andũ makiuga wagĩrĩire nao matigwo tondũ gwĩtanagwo na thĩinĩ makiuma makĩinũ ona matiahũthire na kwarĩ mũthenya wa kũrĩha horo so mathĩna ta macio rĩngĩ na rĩngĩ no tũgĩtũnganaga namo na no wega gũkorwo wĩ well equipped na weherie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai tũgereire tũmaũndũ-inĩ tũingĩ na nĩtuonete maũndũ maingĩ no nĩ wega gũtarĩka tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru tũrĩ o hau ũguo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kanitha tondũ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kumagara gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gitũ gĩa kumagara he ihũa rĩarĩ hau ithaka mũno tondũ nĩ andũ arĩa mahandaga mahũa magathakara rĩetagwo manĩmĩka rĩatambĩte gatamba nginya kwa nĩimba rĩgathiũrũrũka ploti yothe rĩgatambio rĩgathiĩ kũndũ kũnene mũno rĩu nĩ hokire mũirĩtu ũmwe nake wa kũgũithia kanitha nĩwe wathambagia nĩwe wahuraga na nĩwe wagĩraga andũ stage Roysabu agĩũka mwanake ũmwe mũhunjia agĩũka kũnyitĩra Reverend Lecho akĩmwĩra kũu kwĩ ngoma itambaga na ihũa rĩ hau mwanake ũcio ndokire na andũ othe arĩa ningĩ mokĩte makĩo tondũ moka maragwo wona warora ihũa rĩu wĩ serious nĩ ũkuona kĩndũ na namenya ũngĩrora handũ hamwe na nĩ ũiraga maitho ona wetarora handũ hamwe wona kana ndũkuona Maria imagine ũrĩa Maria kana tiguo ndiĩ kana tũranyitanĩra we woimagara gũthiĩ gũtwara kiugo kĩa Ngai na ndũnoimagara gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ rĩu no wacia kwĩrwo kwenda imono ihũa-inĩ rĩ magĩte na marũgama hau ta ndagĩka 30 karigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma andũ moke handũ ha maingĩre kanitha mũndũ amba kũrũgama ndagĩka 15 arorete ihũa we ndũkuona ndaimono tondũ rorete handũ ha ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo meciria nĩ mũndũ nĩguo ndĩrenda kuga tondũ wahĩngĩcwo meciria nĩ ũgũte content ĩrĩa wĩnayo na nĩ ũgũte muoroto ũrĩa wĩnaguo mwathani arogocwo ũndũ wa kerĩ wa gatatũ kana wa kana nĩ kanua tero ũcio ũngĩ nĩ kanua na ndinoiga mũthiĩ mũkirĩte no nĩ kanua nĩ ũgwati titũthiĩ mission no nawe wĩ bara wanĩrĩire nama nĩ ũkuona gũkũ guothe nĩ kwa Asimio mwena ũyũ kwanja mwena wa kĩanda rĩ kau nĩ kanua ĩro ũcio nĩ maũndũ ma matũhũhũ na tũtiramenda kana tiguo kana wambĩrĩrie kũhũra thimũ marigũ nĩ mũrindũririe na hĩndĩ nĩ andũ arĩa angĩ mwena wa timu-inĩ nĩ andũ mareka atĩa itherũ kana mĩario ya matũhũhũ ũtigana nayo mwathani arogocwo maandĩko moigaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ ũguo wohe kanua no kanua kohorere wĩra ũrĩa ũkũrehi nwanyita ũndũ ũrĩa ũngĩ atumia mangĩthiĩ mahane ta magĩa age ĩmwe ta matuĩka age ĩmwe nĩ marĩ itherũ mũtigathiĩ mũkĩhũraga mbanya bara watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme Bwana asifiwe sana na airĩtu arĩa me thutha wanyu aya nyinyi nĩ megũkinya nginyo cianyu tondũ nĩguo maandĩko moigĩte mũtumia ũrĩa mũkũrũ arute mũtumia ũrĩa mwĩthĩ mau wathiĩ ũkĩhũraga mbanya onao megũka makĩhũraga mbanya wamonia mũtugo mwega mekũgĩa na mũtugo mwega mwathani arogocwo ũguo tũthiĩ tũmenyereire maũndũ macio na maũndũ maingĩ ma mission no tũgũthiĩ tũgĩkĩmenyaga kahora kahora na no tũrĩmenya nginya no ũhoro wa maũndũ matiganĩte tondũ ũndũ ũcio nĩ ndĩronire nĩ ũkũbatara gwĩtanĩrwo semina kũrĩ timu ĩrĩa tũriumagaraga nayo kana kũrĩ kanitha rĩrĩa twatua gũthiĩ mission mwathani arogocwo
muohere wa kanua, maundu ma matuhuhu, maundu matari kiguni, itheru riu riothe rikorwo rigithenga riria tumagarite. He mundu wina kiuria nginya hau nigetha tuhinge tabarira itu. Ndikio gituma wone Jesu ni atwaraga arutwo ake keheri-ini, akamatariria makoria ciuria, akamera riu thiei. Na mathi horo wa kanua mahundukaga makenete. No ni uria daimono itwathikiire. Ino ni mwanake uma hau na daimono thuku na ni yumire. Jesu akamera, magathi magacokeria Jesu riboti makamwira, Mwathani, ona thiini wa Luka 11 ona daimono ni ciethekaga ni ithui ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akamera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni omete iguru akagwa thi makamba kumaka. Kataramaka ni uria turutire daimono. Mwathani arogocwo. Ucio wari muhahi wa mwigano ni tondu wa wira uria marute. Ndukagĩa na mwigano ni tondu wa mundu wahonoka, mundu wahoera hona, tondu Saitani no ahiuke ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Jesu akĩra arutwo ake, kenai ni tondu maritwa manyu ni mandĩkĩtwo ki. Rekei tuhoe. Twagũtĩa na twagũkumia ni tondu ni ũrĩ tha na ni ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku. Twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, kũrĩ arĩa maratwĩrorera online, othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe twamanengera na moko-inĩ maku. Na ithuĩ twĩ ndungata ciaku Jehova, tũgĩthiĩ kwĩigĩra nĩgetha twarahũke rũciũ twambĩrĩrie wĩra ũrĩa tũhete, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rũgendo rũrũ rũkĩambĩrĩria rwĩ moko-inĩ maku, na niĩ ndetĩria ndungata ici ciaku na ngombo cia wĩra waku apostolic cover ĩrĩa ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono, matũũra-inĩ, kambĩ-inĩ, njĩra-inĩ ciothe kũrĩa megũkorwo makĩgerera. Nĩ ndĩmetĩkĩrĩtie na ngametĩria authority na ngamahe authority na hinya wa kuuma kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ ndaimono ikũmehia, gũtirĩ ndaimono ikũmoria ciũria, gũtirĩ ndaimono ikũmagera ngero. Kũrĩa megũthiĩ mathĩkĩrwo na menyihĩrio na manyitwo ũgeni wega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, amen, amen, amen. God bless you. Tukinyie hau. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV,